ihinda rigida kunyitogani niguo mutaburo kwa mohoro maya tukuharia thaa ithatu o uria makarakorwo makihanika miena ngurani guku bururi-ini na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ ngurani thĩinĩ wa thĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwega njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tukianjia na ũhoro wa kumakania kana wa magegania na wa gĩkeno mũno makĩria kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya nĩ atĩ akenya Mary Kaitani hamwe na Stanley Biwott nĩo mahota ihenya rĩa New York City Marathon. Kaitani arĩkia ihenya rĩu na mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekondi 25 mbere ya Ethiopia Asalefet Majia. Nĩwe mũtumia wa kanana gũkorwo akĩhota ihenya rĩa marathon ya New York makĩria ya rita rĩmwe. Tigist Tufo wa Ethiopia nake nĩwe uma wa gatatu. Stanley Biwott nake akorwo akĩhanũka na mathaa merĩ ndagĩka 10 na sekondi 34 mbere ya Mũkenya Geoffrey Kamworor. Lelisa Desisa nake wa Ethiopia niwe uma wa gatatu. TCS New York City Marathon. Congratulations to him. Because the pace has picked up. And good arm action. She runs, no health issues, and she will be the 2015 TCS New York City Marathon champion, second time in a row, and you have a reason to feel good. Oni mũthenya gĩkeno kũrĩ bũrũri wa Kenya thima tiria mbere na tiria mũthia a Kenya gũkorwo makĩhota na mahenya ngũrani thĩinĩ wa thĩ no tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera a Kenya acio. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ahete mũingĩ mwĩhoko akiuga ũtonga wa bũrũri ti mũhagũku ta ũrĩa atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro makoretwo makiuga. Mĩario ya President nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake William Ruto o hamwe na ataramu a maũndũ megiĩ mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa mohoro nĩwe Wambui wa Wanjikũ arĩ na riboti makĩria igũrũ rĩa ndeto ĩno. Dereti kana hihi bũrũri wa Kenya nĩ mũharu ta ũrĩa kũrerwo kana ti mũharu no irathi na mbere na kũrikĩra na rĩu ataramu a maũndũ ma mbeca marauga Kenya ndĩrĩ hatĩka-inĩ ona hanini. Mũtaramu wa maũndũ ma mbeca Karĩithi wa Mũrĩmi no aroiga makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie gũthaitĩra mũingĩ nĩ mega ona Kenya aingĩ mathi na mbere gũteta atĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka. Ndora yumĩte 105 ĩgoka hakuhĩ na 100 koguo nĩ gwĩte na nĩ horo na rĩu tũgĩciria hihi na coca interest nĩgekĩte atĩa no nĩgetha ĩno ĩgwe gaka nĩko karĩa katakarambata nĩgetha kagucie ũrĩa wĩna ndora etĩkĩre kũiga ndora ciake tararehe kũinvest ndora icio. Mũrĩmi aroiga mũingĩ wa Kenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbanga ũrĩa ũngĩgunĩka na makinya ma thirikari ma kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩteta atĩ gũtirĩ na mbeca. Na andũ aitũ nĩ ngwenda manyite wina ikundi cia atumia na kuja oyai mbeca cianyu ikundi cianyu mwambĩrĩrie kũgũra treasury bill mutige kuina rwĩmbo rwa kuga nĩ irathi na igũrũ ambĩrĩriai kũgĩa mbia tondũ no nginya ũtonge itonga igĩtonga. Mĩario ya mũrĩmi ũkĩte o rĩrĩ President Uhuru Kenyatta erĩire a Kenya matikamake tondũ ũtonga wa bũrũri ti mwenyenyeku. Hata watu wakipiga makelele mingi Kenya tuko sawa na Kenya haina shida na tunaendelea mbele. Hiyo nataka niwahakikishie there's no reason to be concerned. Ni wengine ambao hawana maneno mengine ya kufanya isipokuwa kuongea na uhuru wa kuongea huko wacha waseme. President ekwaragia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Rosary Ridgeways mwena wa Kiambu kũrĩa egũthiĩte kanitha. Nake munini wake William Ruto nĩ atirithirie mĩario ya President na oiga atĩ thirikari ya Jubilee nĩ harĩirie kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tujue ya kwamba taifa hii wale wa upinzani, wale wa viongozi wa serikali na viongozi wa upinzani wote wajue ya kwamba hakuna Kenya ya wapinzani, hakuna Kenya ya serikali. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Tũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri ona President Uhuru wa Kenyatta akiuga atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ. Atongoria matiganĩte nĩ maroria thirikari yoe ikinya irũmu nĩguo ĩkorwo ĩgĩthaitĩra mũingĩ. Ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe Minister wa kĩgĩna Musalia Mudavadi nĩ amenairie thirikari akiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũramata ũtonga wa bũrũri. They have to fight corruption. They have to fight pilferage and wastage. This is what is ailing our people. And if they cannot solve it, I have the background. I was Minister for Finance.
I came through a difficult situation in stabilizing Kenya. They can step aside and we'll do it for them. Kenyatta, this country is greater than you. If you are not able to lead, please step aside. We cannot have teachers without salary for September. In the spirit of give and take, the teachers agreed to go to school, to go back to class. But now this government, in utter disregard to the gentleman's agreement between them and teachers are still waiting for their September salary. That is shame. In fact, all of us should tell this government, shame on you. Tugithi na mbere tuhukire wohoro wegie uhuthiri wa mai ni ati aikari itura ria machinery kuria mwena wa Kipipiri nimekugunĩka na demu ya mai iria ĩgwakwo nĩ thirikari nene nĩ ukorwo kĩhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 24. Demu yo nĩ ukorwo kĩguna andũ makĩria ma ngiri 10 kuria mai megũkorwo magĩtũmĩka mĩciĩ-inĩ na nginya ũhoro-inĩ wĩgie ũrĩmi. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wairagi arĩ na ũhoro makĩria igũrũ rĩa riboti ĩno. Mbura ya El Nino nĩtanyĩtwo kura miena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, no mwena wa machinery gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua demu ĩno ĩgũkorwo ĩ ya bata mũno. MCA wa itũra rĩrĩ Michael Njoroge arauga aikari na mũno arĩmi nĩ megũbundithio ũrĩa mangĩrĩma thamaki na mboga na mai mau nĩgetha mathereme makĩria. Tura expect andũ arĩa megũkorwo magĩteithĩka nĩ demu ĩno matingĩcoka thĩ wa andũ kuma 10,000 tuthiĩte na census ya 2009. Ũngĩtara acio nĩ arĩa household iria ihaha kwa Magega, kwa Nyakanga, Kanyuambaki, Machinery o area ĩno yothe. Andũ acio nĩ andũ aingĩ mũno. Ũngĩtara andũ acio magĩtuĩka nĩ megũkorwo magĩteithĩka nĩ demu ĩno. Njoroge augĩte aikari a itũra rĩu makoretwo makinyua mai mena gĩko kwa ihinda iraihu na thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Mbere nĩtwarĩ na thĩna wa mai tondũ nĩtũrathiaga Kĩanjũgu gũthĩnĩka nĩ mai, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa rĩingĩ rĩ nĩtwathĩnaga mũno nĩ mai tondũ tũngĩrokire gũkũ tũtahe mai mena harufu njũru na tangĩhota gũthiĩ gũtũmĩra thĩinĩ wa mũciĩ, na rĩu nĩtũrona ũguo wĩra ũcio ũrutĩtwo rĩ mbura yaura nĩtũkuona mai, mbura demu ĩgĩa mai na nĩrona nĩrĩikara na mai kwa ihinda inene ũguo tũtirĩ thĩna nĩ mai. O ihinda-inĩ rĩu augĩte mahiũ ma aikari rĩu nĩ mekũhonokio tondũ nĩ maita maingĩ ng'ombe cia aikari cianagwa demu-inĩ ĩyo rĩrĩa ĩtambĩtie gũthondekwo. Demu ĩno ya Mang'araci nĩ ĩkoretwo ĩ thĩna mũingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ng'ombe nyingĩ nĩ ikuĩte haha mĩaka mĩthiru tondũ cioka nĩ ũndũ wa ndoro kwanja January na February igakwama ciagucio ng'ombe ĩyo ndĩcavaivaga. No rĩu nĩtũrona Jehova ĩkĩte maũndũ manene tondũ ũrĩa demu ĩno ĩrekirwo ĩracokire o hĩndĩ ya mũthũngũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi. Wega mũno Maina wa Wairegi, rĩu tũkorwo tũkĩũkĩra ũhoro wĩ haha wa kĩeha. Andũ erĩ nĩ makua thutha wa mũtino barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ mwena wa Kitale. Mũtino ũcio woneka thutha wa ngari imwe kũra barabara hĩndĩ ĩrĩa ĩkũgeragia kũhĩtũka rori. Ngari ĩyo yaringa mũndũ ũmwe wa bodaboda ũrĩa ũkuĩte andũ erĩ. Andũ arĩa mauma ngari-inĩ nĩ mahanyũkio thibitarĩ na nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩu aikari a gĩcigo kĩu marenda thirikari ĩkĩre bumps barabara-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra barabara-inĩ ĩyo. Nĩ maugĩte atĩ mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiumĩra gĩcigo-inĩ kĩu na nĩ marenda thirikari ĩyo ĩkinya nĩgetha mĩtino ĩyo ĩtige gũkorwo ĩkĩhanĩka. Tũgĩtigana macio ma mĩtino ya barabara tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyeri. Nĩ atĩ kambuni ya wendia wa kahũa ya Coffee Management Services nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩregana na igeria rĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩa kuoya mĩbango ya wendia wa kahũa mwena ũcio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ũrĩa ũĩkaine ta Kamau Kuria nĩ yugĩte mawatho ta macio matiagĩrĩire ona hanini tondũ andũ arĩa mendagia kahũa nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno. Nĩ yugĩte ũgũri na wendia wa kahũa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nene kana nĩyo national government, no ti thirikari cia kaunti. Watho-inĩ wayo mwerũ kaunti ĩyo ĩrenda kũhe athĩi, endia na onjoria othe a kahũa marũa nĩguo ĩtigĩrĩre mĩtaratara yothe nĩ yakorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaunti ya Nyeri nĩ ĩkoretwo na mũtaratara wa gũthondeka mawatho merũ ma kũrũgamĩrĩra wendia wa kahũa itanya rĩrĩ kũguna mũrĩmi.
no mubango ucio ndwamukiritwo wega tondu andu amwe aria mendagia kahua matirenda thirikari ya kaunti ikorwo ikirugamirira uheani wa marua ma wendia. Murugamiriri munene wa kambuni ya Coffee Management Services kama ukuria aroiga mawatho macio mahitukio ni makumahinyiriria. Kwina thoko nyingi cirenda mundu urakuria kahua kega na aria aingi muiguite makiriho ciringi 80 na iguru ni aria makoretwo aingi tukirutithania wira nao na makoretwo mena nguria cio ao makorwo mametereire hindi ciothe. Kuria aroiga uheani wa marua ma kwendia kahua wagirirwo ni gukorwo ukirugamirirwo ni thirikari nene. Tuge tutiganire tondu maundu maria thirikari ya Nyeri rauga igwika ni hena utiganu no ria thirikari national government ya gukorwo igika na hau ni undu tungiuga wagirirwo ni kurorwo tondu constitution ni yugite he mawatho mamwe magirirwo gukorwo magikwo ni thirikari ya national na kwi mamwe magirirwo ni gwikwo ni county government koguo tutiguanite tondu utiganu ucio ni munene. Wona watho ucio wahitukio marua ma kahua kaunti-ini ya Nyeri mareheanagwo ni ruhonge rwa kurugamirira urimi thutha wa endia kuhingia mitaratara yothe ibatarikainie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Macharia wa Mugo. Na wega muno Macharia wa Mugo ni gukorwo giturehera riboti iyo. Kuri na kihaitoro-ini ria kahuho kuria mwena wa Kabete thutha wa mundu mwe gutuika ni ahithukiirwo ni maroho moru mwena ucio. Riu aikari aitora riu marenda andu makorwo magiteithiriria na mahoya niguo thina ucio ukorwo kihuranwo naguo mwena ucio. Mahoya na kiriro muciini wa Peter Kamau itura-ini ria Kahuho Kabete. Ni thutha wa kwerekana ati mucii ucio ni utharikirwo ni maroho moru. Maroho macio mokari no kwariaragia wega akaria maroho macio manyoka ma manyoni ma ngurwe ma ngui macio riu ni mwakugaga namo agacoka akaigati ngoma icio ikeirio ni tatawe wa Njiru kuma iria-ini Mombasa. Thikũ ithano hĩtũku aikari a Kahuho makoretwo makenyitanĩra na nyũmba ya Kamau no maroho macio ni maregeire kuo. Riu twenda andu akanitha tuga muhoi wothe tucemanie guku hwaini tugie na undu ucio wa kurara tugihoya Ngai na tukitikia Ngai na twetikia tukirikia mahoya maya Ngai ndiye gukorwo nekanite. Riu ni maroria andu a wendi mwega na hoi Ngai mamateithie gucingata niguo miturire yao ithie na mbere oro wega. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Maina wa Macharia. Maina wa Macharia ni agithiite muno ucio kungania horo ucio wa demonition na tukihoka kihonia ni uko gikionekana ihenya andu acio makorwo magicokereria miturire yao. Riu tuthie mwena wa Naikuru ni ati igoti nene ria kuria Naikuru ni riutire watho wa kugiria kiama kia migunda bururi-ini nikio National Land Commission kuigirira ciigie mugunda wa eka 200 uria utanyitwo gukorwo uri kiharo kia ndege mwena ucio wa Naikuru. Mucirithania munene igoti-ini riu niwe Maureen Odera arutire watho ucio kuri kiama kiu kia migunda guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na nginya mubunge uikane ta David igikaria kuigirira cira wa mugunda ucio. Tukihokera uhoro wegi wonjoria kana urimi wa nyeki ni ati arimi a mwena wa Rift Valley ni moritio mambiririe uhoro wegi urimi wa nyeki ya mahiũ na njĩra nene niguo makorwo makigacĩrithia utonga wa mwena ucio. Madigito wa mohoro niwe Wambui wa Wanjiku ni agucerete mwena ucio wa Rift Valley na akorwo agiturehera riboti ino. Ni gikundi kia andu 120 aria mambite mihang'o ya guthomithia andu ciĩgiĩ urimi wa nyeki ya mahiũ gicigo-ini kia Rift Valley. Moses Kinuthia ni murimi wa nyeki ino ya mahiũ mwena wa Naikuru na tauri aratutariria ni wira akoretwo akiruta gwa kahinda ka miaka 5 undu uria ambiriirie thutha wa kugeria urimi ungi no ukihotomio ni ugaruruku wa riera. Hii nio ina the lowest cost na nikio kiratuma tumirime kwa uingi. Kinuthia ni atariirie ati urimi wa nyeki ino ni uri na uguni tondu ndubataraga kigina kinene riria urambiriria nduhutagio na njira oro yothe ni ugaruruku wa riera na oho ni uri faida nene. Hii nduri higo ngirusi 100% no way na tondu uragetha maita meri kana matatu mwaka koguo ndugirusi season imwe mwaka ucio umwe ndugirusi season icio ithatu
no nginya urucie mana ici ikate ugain. Mary Ngenda nĩ mũrĩmi ũngĩ na onake nĩ aratũtarĩria bata wa gũkorwo mũndũ akĩiyũkia ũrĩmi wa nyeki ĩno handũ-inĩ ha ũrĩmi wa indo ingĩ, kuona atĩ thoko ya nyeki ĩno ĩkoragwo ho hĩndĩ ciothe, na rĩrĩa thoko yanyiha nyeki ĩno nĩ ĩrĩ raithi kũigĩka. Tucenjia akulima achache twanjie kuhandaga nyeki tondu ina demand. Rĩu andũ maumaga Central Province, Nyeri, Murang'a gũka gwetha nyeki, na rĩngĩ ona mationaga tondu ndĩiganaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Machira Gĩchohi nĩ oigĩte atĩ kuongerereka kwa wendia wa iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũtũmĩte arĩmi aingĩ methane na nyeki ĩno nĩguo maingĩhie maciaro kuma kũrĩ mahiũ. Irio iria raithi muno cia kuhe ng'ombe na cia gukuria na kuiga ni kindu giki riu gigwitwo road grass, na ni ro turauga gukuria. Gĩchohi nĩ atarĩirie atĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku Kenya yaciarithagia rita itakinyithĩtie mirioni 1, ona gũtuĩka makĩria ma rita mirioni 1.4 cia iria nĩcio irabatarania, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ gũkorwo makĩgũra iria na nja wa bũrũri. Factories itu ni irathĩa kindu 1 million liters of milk per day. No iria rĩrĩa rĩbatarĩkanaga nĩ kĩndũ thĩinĩ wa Kenya kunywa nĩ kĩndũ 1.3 1.4 million liters per day. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku. Tugetigana riboti ya Wambui wa Wanjiku rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini, no tũgũkorwo tũgĩcokeria gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ gũkwĩrĩte tũgũkorwo na mũgeni nĩ mũrigitani tuko tugiterete horo wigie murimu wa cancer, tuko tukiona kana tukiona kihonia iguru ria thina ucio uri ogumire bururi na njira nene, na hihi tuko tukimenya uria tungika niguo tuko tukirumbuania na murimu uyu wa cancer. Ririkana ungiko na kiuria kana andu meririkana maonio mothe ungire gututumira iguru ri murimu ucio wa cancer, no tware riko hitukira na baitu ya ndumiriri niyo 2288 kana nginya huthire mitambo itu ya social media, page itu ya Facebook ni Inooro TV, na yo Twitter handle itu ni @InooroTV. ya mitambo ndukafashie turacokereria tuko tugitereta maigi megi cancer. Wega muno ni guthina mbere na kunyitana na ithuĩ nĩ ceceni ya Inooro TV, ni mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatu nĩ gũkwĩrĩtwo gũkorwo tũgĩterete ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, na tondũ ithuĩ gũkũ tũkĩrĩa memerekia no nginya tũkorwo tugita ataramu a mũrimũ wa cancer nĩ arigitani, na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makũmi wa Kĩnyanjui. Nĩ mũrigitani na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ciama cia kũramata mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Network of Cancer Organizations. Tuko tugitereta uhoro wigi murimu wa cancer muthenya wa mũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ gũtũcerera gũkũ Inooro TV. Asante. Rĩu twanjie na uhoro wigi murimu wa cancer, twanjie harĩa kĩambĩrĩria nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ wa cancer? Mũrimũ wa cancer ti mũrimũ ũmwe, nĩ wega twambe twanjie hau tukimenya atĩ mũrimũ wa cancer, tukiaria ũhoro wa mũrimũ wa cancer twaria ũhoro wa mĩrimũ makĩria ya 100 rĩmwe, koguo ti mũrimũ ũmwe, na nĩ mũrimũ wanjagia thĩinĩ wa cells. Cells nĩ tũnyamũ tũnini mũno tũrĩa tũthondekete ciĩga cia mwĩrĩ, hau nĩho mũrimũ wa cancer wanjagia. Nĩ ta kuga gũtirĩ kĩĩga kĩa mwĩrĩ gĩtangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer, tondu no igua gĩanjagia harĩa cells-inĩ, na rĩu cancer nĩ mĩthemba mwanya mwanya, na tũcirora kũringana na harĩa kana cells kana ciĩga iria cihutĩtio nĩ mũrimũ ũcio. Nĩ ta kuga thĩinĩ wa mwĩrĩ-rĩ, noga njuĩrĩ tũngiuga njuĩrĩ nĩyo tũngiuga ĩtangĩhutio nĩ kĩ? Nĩ cancer. Kana nĩ maitho, kana nĩ rũrĩmĩ, kana nĩ mũmero, kana nĩ nda, kana ngothi, gũtirĩ handũ mũrimũ wa cancer ũtangĩka atĩa, ũtangĩhutia kũringana wanjagia thĩinĩ wa harĩa wa cells. Na rĩu hihi tũngiuga nĩkĩ kĩrehaga cancer, tondu kiu nikio kiuria kiria turagio kaingi muno ni aria twaragĩrio ũhoro wa cancer, angĩkorwo nĩ kũndũ ta gũkũ kwa Inooro, kũrĩa kuothe turarĩria andũ no nginya morie rĩu nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ, umanaga naku. Na ketuge gũtirĩ kĩndũ kĩmwe tũngiuga tuorote tuge gĩkĩ nĩkĩo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩrehe mũrimũ wa cancer, kana marĩa marehaga ũhũthũ wa
mundu kugia na murimu wa cancer ni mo twitaga risk factors kana maria meho nitakuga hena uwezekano munene muno wa gwika atia wa kunyitwo ni murimu ucio na he maundu maria he indo iria twitaga carcinogens kana indo iria ingiturehera murimu ucio wa cancer ni indo iriko icio hihi indo iria kindu kia mbere tungienda kuga kiria hihi ona aria maratwirorera mangimenya muno ni kindu gitagwo baki kana tumbako na tukiuga baki tutiraiga o thigara ndwe thigara ni thigara ici wonaga andu makigucia thigara ni product imwe kana ni kindu kimwe kia kiumanaga naki na baki to iria ya iniuru to iria ya kana kuri nginya mariaga na riu hi mbeu njithe ni gwika atia mamegucagia ta thigara no yothe ithue taria marumbuanagia maundu megie cancer yothe tumitaga yothe ni tumbako kana baki na tobacco kana ne thigara kana ne iniuru kana ne akuria kana ne kiraiku kana ne nyamu ona mbeu njithi mareta shisha wanaigua shisha ne a bit posh ne ando iguru ne gucagio na me faivo ngireire mai ni uguo ne etagwo shisha kuri andu mahuthagira ngi maigaga ni smokeless kana ndiri ndogo ihuthagira ni huthagira thitima maundu ta macio koguo neo ni irehaga koguo handu hothe hena kindu gitagwo tobacco kana baki ya mithemba yothe gutiri baki na baki ati no ni njegega baki ni kindu kimwe kiuikaine kirehaga cancer makiria ya 12 ne jwe kaigi andu moe baki ire thigara irehaga cancer ya mahuri no to ya mahuri peke yake kuri cancer cia kanua ni kuri rurimi kuri guku iromo kuri gums iromo na kuri cancer ya mumero kuri cancer ya nda koguo uhutheri wa baki ni kindu kimwe kireha cancer imwe nyingi muno thiini wa mwiri koguo to cancer cia mahuri kiria kingi tungiuga kirehaga uhuthu wa mundu kugia na cancer mana maundu ma mothe turariria ni mo twitaga lifestyle kana maundu ma miturire ni kindu gigwitwo njohi njohi uci uraigua rengi ukaigua nake ni manyua njohi ni mora maitho kana ni makua kuri nginya aria mathukagio ini ni njohi na ni njohi cia mithemba yothe ni njohi cia mithemba yothe nginya yothe kana ni ivango miratina kana ni miratina tondu thiini wa njohi ya kindu twitaga ethano thiini wa njohi kiria gituma mundu ario na riu koguo kana njohi ni ya mucuva kana ni ya ivango kana ni ici roigua andu cia raitharaithi kana ni ici cia goro biu kuri ciria cia goro njohi thwe patani akorwo ni nyandike njohi ha ina ethano riu iyo nio turagua niki ni risk factor iyo na irehaga cancer yako njohi nayo cancer ya ini tondu no igua mundu huthagira njohi ihinda riraihu no igua akirwo ini ni rihite muno niki ni njohi rikamba rikagia kindu twitaga cirrhosis rigacoka ni raithi muno ini riu rigie naki na cancer na to ini riki ona cancer icio ngugwetete hau mbere cia kanua cia rurimi cia nda cancer ya intestine muturo uria munene niguo twitaga large intestine cancer ta icio ri nacio ni raithi muno mundu kugia tondu wa uhutheri wa njohi hari maundu magituga ni mo ma miturire na ni mirire itu mirire onayo ni kuri mirire turaria irio twakone twatiganira irio cia unduire ongorwo ni waru turacicamukia na maguta iraima haria maguta-ini ongo ni nguku turacamukia na maguta ukiaria horo wa ngurenge hanini ukiaria horo irio ici cia kiriu ri thina ni irio cio nyene kana ni maguta maria mahuthikaga guciha thina ni iraharirio tondu waru uyu wange ungimuruta mugundu camukie na mai ri ti undu umwe na camukitio na maguta nicio twitaga chips na andu aingi matura makoragwo guku meci
mĩciĩ mĩnene ta ya Nyairobi na kũrĩa kũngĩ matũragio nĩ tũkĩ nĩ twaruta tu ogo nĩ kagũkũ ta kau ningĩ arĩa mena kanyamu men tuge arĩa tukiuga mena mbeca hanini arĩa mena kĩondo acio nĩo Juma Mothi kanyama no nginya kagĩha gekĩrwo riko harĩa no igua mũndũ ũcio agacoka agaikũrũkia na mucuva rĩu mĩtũrĩre itũ yanjia gũthũkĩra hau tugakorwo twĩna thĩna mũnene tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndareka mazoezi na ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrehete maũndũ marĩa ũndũ ũyũ tũreta obesity kana ũkona mũndũ nĩanjia ũritũ akaneneha mũno rĩngĩ tugagete nĩ indo ciake ararĩa na indo icio nacio ireka atĩa nĩcio iramũrĩa mũno makĩria no ngĩthiĩ gĩcagi arĩngĩ ũngĩthiĩ jimu hũtha ũngĩthiĩ gĩcagi-inĩ ũkwĩrwo mũndũ ndũrarĩa tona kũu wonekaga wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ mũnene no ithuĩ tũhũranaga na maũndũ megiĩ cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ ta macio he mĩrimũ twĩtaga non communicable diseases nginya cukari mĩrimũ ya ngoro koguo ĩtarĩ ya kũgwatanio mĩrimũ ĩyo yothe ĩtarĩ ya kũgwatanio na maũndũ ma ndaiga ma mĩtũrĩre ya maũndũ ya thikũ ici rĩ nĩ raithi mũno goti cancer nĩ gũkũrehera cukari kana gũteng'era thakame rĩu mũndũ ta ũcio kona ta rĩu thikũ ici andũ aingĩ mũndũ ima wabici ũkahaica matatũ o hau ndũrĩ na mweke wa gũthiĩ na magũrũ ũkaima harĩa wacuka nĩ matatũ ũkahaica bodaboda ĩgakũiga gwaku nyũmba no iguo ndũrĩ na mweke wa gwĩka exercise tondũ twĩraga andũ gwĩka mazoezi to nginya ũrĩhe gym ona gũthiĩ na magũrũ na kwĩrutĩra wĩra waku we mwene na moko nĩ maũndũ ma gũteithia kũhũrana na mĩrimũ ĩyo ĩtarĩ ya gwĩka atĩa ya kũgwatanio cancers nĩ kũrĩ cancers ciũkaga ona mũndũ atarĩ na risk factors maũndũ macio mothe ndarĩkia kũgweta no makorwo matarĩ ho ndũnyuaga thigara ndũnyuaga njohi ona mĩrĩre yaku nĩ mĩega no ũgĩe bado no ũgĩe na kĩ na cancer koguo ti kuga atĩ no nginya ũkorwo wĩna risk factors icio harĩ mũndũ ũratũhũrĩra thimũ etwo Sam kuma kũrĩa mwena wa Naikuru Sam hihi uma na kĩũria kana mawoni igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa cancer wa mbere reke njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tanua Sam Electronics mwena wa Naikuru mwena wa Paitene kutoka mkia Itoro TV na Ugeskiria leo kile ni kwendaga kile rĩ tarun tingi hari mundu wa kile kile no bizikari jadi kwa ya perimita corona kansa ya kirea yada kansa yada leo dole kwendaga kuja sekretari ohoro kuna ohoro ba atete na magumula ikakomaji ya ina hapo tutakihana mai leo bonoi koloni kansa ya godi kana yada yote nimekapo imesema mwana hapa ina itu hau agweta uhoro wa kuruta mai ni akorwa renga no ni akorwa ri uhoro wa kansa yada na hari handu ndinamuigua wega no ni uga uhoro wa kuruta mai hihi nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ kĩu gĩa cancer mũndũ agĩkinya hihi kuruta mai okorwo nĩ kĩronda kĩho kana ũndũ ta ũcio okay no tuge tũtigithũranie maũndũ macio merĩ he cancer ya nda rĩ kaingĩ andũ arĩa makona cancer ya nda sign ya mbere nĩ gũtahĩka ihinda rĩraihu mũno oko mũndũ ũcio nĩ arate ũritũ wa mwĩrĩ ũkona nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno ũkĩaria ũhoro wa gũtahĩka ihinda iraihu wa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩ mũndũ ũrakwĩra kuma mwaka wanjie mĩeri 6 8 arĩ ndarĩ kanyamũ ĩkaga atĩa ona nyua tũmaĩ ũguo ageka atĩ tũtiraria ũhoro wa thikũ igĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga karĩa kĩndũ gĩkamũthũkĩra tũraria ũhoro wa ihinda rĩraihu ũgakorwo ũndũ ũcio na arĩa atuirio tũnini mũno akaigua nĩ ahũra kana akanjia gũtahĩka akanjia gweka koguo tũtiraria ũhoro wa thikũ igĩrĩ kana 3 nĩ mĩeri ĩigana ũna na rĩngĩ nĩ mũndũ thondeketwo ihinda rĩraihu na nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ gwĩkwo test harĩ test ciĩkagwo thibitarĩ akaingĩrio mũbira wĩna kamera thĩinĩ wa kanua na ũkarora thĩinĩ wa nda akoneka kana nĩ cancer ĩkuo kana mathĩna marĩa mekuo na biopsy kana kanyama kanini gakoyo gatwarwo laboratory gagathiĩ kũrorwo na kũrĩ mbica igũkĩongererwo hau nĩgetha
uhoro ucio kimenyeke wega riu uhoro wa guita mai tutinaigua kiuria kiu wega ucio ratwira kuma na Ikuru no kaingi twira andu angikoo ni kindu ta kironda kironeka na ningi tutirari uhoro wa kironda gya thiku igiri kana thiku ithatu turari uhoro wa kironda ringi gikarite mwaka na gikaruga mwaka ungi gitahonaga ringi gigathondekwo gikohwo gigathambio no gitiekaga atia nakio nikienda gikoywo kanyama gatwarwo kuria laboratory gakarorwo ni ndagitari twita pathologist gakoneka kana ni cancer tondu kuga mundu ena cancer no nginya tukorwo tuete biopsy kana kanyama kau kanini gakarorwo hau niho tungiuga biu ino ni cancer kana ti cancer onogo no haria hotheri ni hagereire gukorwo ikite atia yo eto kanyama kau koguo mundu ndangioka kurore uguo ino ni cancer muno makirie tondu andu amwe makona murimu wa cukari ona ni makoragwo na ironda itarahona mundu no ahitanie ungimenya ngurani ya kironda kia murimu wa cukari na kironda kia murimu wa cancer na history yo ya gukorwo mundu ucio na cukari ni gutuonereria ati kironda giki ringi kiumite na cukari ringi ni guku maguru ciara kana kundu ta kugu uguo na gakorwo cukari ucio ndukoretwo wi control wega ningi riu kaingi wa control cukari ona kironda ni gicoka gigeka atia gikahona no riu gikorwo ni kironda hi githiite gigakorwo nginya thakame ndiracera wega ringi no gikorwo nginya kiga kiu kia mwiri no githie nginya giki atia gikue nikio ugu andu a cukari makirwo mamenyerere muno nigetha ironda igathondekwo na ruo ikahangirwo na ruo kironda gia cancer kiu ndeiga ringi ni kia mwaka mugima miaka 2 riu kioyo kanyama kanini hau nigathie gatwarwo kuria laboratory karorwo microscope ni tukumenya kana kironda kiu kiumanite na ki na cancer nige cancer utiganu wa cancer na mirimu iri ingi ni gukorwo cancer ni haria yauma haria yajia no ithie kiga kingi kia mwiri cancer no mundu ratuhurira thimu neke ngurenge hanini egwitwo John kuma mwena na Ikuru John aikorwo ni rajigwa no uturie kiuria giaku hihi okorwo uma na kiuria kana nginya riendekithia nĩrĩo ciĩtagwo John Munyere wa Mbarire kuma Kabati na Ikuru ndakuria ndagĩtarĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ bataraitha ĩno andũ mahandaga nayo ya kũrĩa ikũra nduka-inĩ rĩ atĩ irio icio ciakũra nĩ irehaga mĩrimũ ya mũthemba ũcio ndaiguĩte mũndũ ũmwe akiuga atĩ ahandaga we na mũmu wa ng'ombe kana mbũri kuma mũciĩ kũhanda irio irĩkũ hello John Munyere wa Mbarire kuma Kabati gũkũ na Ikuru ni horo wa mate ungihanda na thumu wa mburi kana ng'ombe atĩ cancer no ikuherere ongerere ciarito na mbembe ĩyo ndagĩtarĩ atucokerie thank you muno kiu ni kiuria kiega muno kuma mwena ucio wa Naikuru akigi uhoro wa pesticides kana dawa kuri dawa iria andu mahanda nacio nginya na fertilizer na kuri iria nginya ihuragwo kiria dawa icio cia kugura iganda-inĩ hihi cia kugura iganda-inĩ ringi kahurwo ni undu wa kugiririria tunyamu turia turiaga mimera na ni kuri guidelines kana kuma kuri andu a ngirigaca kuri guidelines uria dawa icio ciagiriire kuhuthirwo uria ciagiriire kuhuthirwo kiwango kiria kiagiriire kuhuthirwo na kiwango kiria kiagiriire gutigara mumera ucio ukigethwo ni kuri test ciikagwo kana ithimo ciikagwo cia kurora ati dawa iyo iria yahuthikire ndiri na matigari kana residues thutha wa kuhuthika koguo dawa ihuthikite uria ciagiriire kuhuthirwo kuringana na ataramu a mwena wa ngirigaca ciagiriire guturehera mathina ona mariku ni njui ni kuri andu maiga ni wega kuhuthira thumu wa mburi ona wa ng'ombe na ni wega ni undu twikagira mkazo muno uhoro wa organic farming kana kuhuthira indo icio cia unduire no tikuga ati dawa icio tutaragwo nacio ni andu aria megi uhoro wa ngirigaca ati ni njuru ciagiriire kindu giothe kiagiriire kuhuthirwo uria
kivatie taru tukiario no horo wa dawa kana chemicals ta icio kuri andu maruta wira wa iganda-ini kuri iganda cia guthondeka rangi na nituri ati kuri dawa kana chemicals ihuthikaga iganda-ini cingiturehera mirimu ta cancer kuri chemical ta benzene ihuthikaga muno iganda cia rangi na nikio tugaga aruti aitu a mawira thĩinĩ wa iganda ta icio makaheo indo cia kwĩgitĩra harĩ mask kana indo cia maniũrũ cia kwĩgitĩra kana magĩthondeka rangi exactly kana gloves cia moko na kanjũ iria ciagĩrĩire ogo nĩ havuruni na kovokovo iria ciagĩrĩire riu mundu cio akwo ni mugitire no kaingĩ ũngĩthiĩ iganda-inĩ nĩ ũkuona mũndũ andũ mararuta mawĩra kũndũ kwĩna ndogo nyingĩ mũno na nginya ona ũngĩingĩra ũguo kaigua nĩ wahũrwo nĩ mũrukĩ wa chemicals riu maũndũ macio nĩ maingĩ nĩmo maratũrehera thĩna koguo kĩrĩa twĩkagĩra mkazo mũno nĩ aruti aitũ a wĩra magekwo atĩa makahumbĩrwo na makagitĩrwo indo cia kũmagitĩra. Riu hari riboti irakorirwo kirekererio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi World Health Organization uhoro wigie nyama processed meat indo ta bacon, ham, sausage, smokies indo ta icio na ni marakorirwo makigweta uhoro wigie nyama ndune wita mutaramu uhoro wigie murimu wa cancer rita tuthererie uhoro ucio kiumia giki no kiumia giki kiumia giki kirathirire kiama kinene gia thi ni kirautire uhoro wa kuga ati nyama icio iria ihuthika thiini wa indo ta sausages na indo ta icio tweta ham ndio cietagwo na Gikuyu ni uragiciona iria twithondeka nacio rucini twicekaga nacio indo ta icio na indo icio iracitwara kiwango kiiguru ya kindu iria irehaga uhuthu muno wa kurehe cancer tondu ni kuri classifications kana groove ya indo nyingi muno iria cingithukia health itu kana ugima witu wa mwiri hari indo maigaga icio ni cia thi muno koguo tutiagĩrĩirwo gwĩtigĩra muno no rĩu ũrĩa marekire ti science njeru ti ũndũ mwerũ ũrokire nĩ ũndũ ithuĩ tũkoretwo tũĩ mĩaka mĩingĩ na tũkoragwo tũkĩarĩria andũ kiria riu turateithirio ni kiama kinene gia thi kia ugima wa mwiri WHO ni gukorwo ati ni oro maraugire na undu umete hari WHO nitakuga ni undu uthuthuretio thi othe ataramu undu ucio urahangirwo ni ataramu makiria ma 20 mari mavururi mwanya mararora maundu maria mothe mathuthuretio uhoro wa irio na maraiga irio icio processed ta sausages ni carcinogenic kana ni rehaga uhuthu muno wa kurehe cancers mwanya ta cancer ya rwariũngũ cancer cia colon kana mutura na maratwira ati nyama ndune nicio nyama cia ng'ombe cia mbũri icio ciothe cia ngũrwe ciothe na cio cie class ya kuga ati ni likely possibly carcinogenic nza kuga ati ona cio tisia mamuno tuge tisia marugendo-ini nao ningi matiraiga tutikarie kiria turorio twike ni kuria naki na moderation kana kiwa na githimo ndaigua guka gitwira ati mundu arieta muthungu akaria kanyamu gacunje kanini mathaa maitu ni marathira murigitani tukirikiriria undu wa muico tafadhali na second ta 10 uguo ingĩenda tukorwo tukihana ndũmĩrĩri ati murimu wa cancer ti kuga ati wanyitwo ni murimu wa cancer ni guthira wathira kana ni gukua wakua uri ta murigitani ni second 10 miaka hakuhĩ 10 ngoretwo ngĩruta wĩra na andũ mena cancer na twĩna andũ nginya twĩkundi cia andũ arĩa mathondekirwo cancer na makĩhona nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga support groups kana ikundi cia gwĩteithia na kwarĩria andũ arĩa angĩ nĩ njũĩ atumia mathondekirwo mĩaka 30 mĩthiru cancer ya nyondo na marĩ bũrũri ũyũ no marateithia angĩ mathondekirwo mĩaka 20 kana mĩaka 10 twĩna athuri mathondekirwo mĩaka 15 mithiru ni mararĩria andũ na kumera na kumahe mwĩhoko koguo kiria kĩbata nĩ kũnyita mũrimũ ũcio tene
tondu ni uthondekagwo na ugathira kaimana na mundu agathie na mbere gutuika productive kana guthie na mbere na maundu make ma family na ma bururi koguo murimu wa cancer ti kuga ati ni woho kioho gia gikuo asha twina andu aingi muno athondeke na mathiete na mbere na maundu mao. Thengio muno ni gukorwo kinyitene na ithui hau neho tuko twikinya ndereti ino igi uhoro wa murimo wa cancer ciuria ni nyingi twaremwo ni gukorwo tugicokia muthenya wa muthe no turiko tukira murigitani akorwo agicoka studio cino tuko tugicokia ciuria iria ciothe wena cihoro wigie murimo wa cancer ngura no ririkana kurwara murimo wa cancer ti kuga muturire waku ni wathira ure murigitani akorwo agweta murimo wa cancer no murimu teri igi ugo waigwa ena murimo wa cancer dukaigwo kimaka muno no guthii thibitari urigitwo otoria mundu arwaraga malaria agathia karigitwo na malaria ungi aguthii thibitari ni megukuraga oria cancer na ungi aguthii thibitari ni gukorwo ikiuraga ntuko twikiria hanino ntugucokereria na mohoro maingi makiria. Gamuno ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ rĩu tũhũgũkĩra mwena ũngĩ ati atetia mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mateteire Senator Moses Wetangula kumana na ngahiha ya kiũteti ĩrĩa ĩmũgomeire. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa igoti rĩa Supreme Court kuona Wetangula na ihĩtia rĩa kũhaka aikia a kura ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013. James Orengo na Jacoyo Midigo mugĩte thirikari nĩ kũgeria ĩrageria kũhithĩrĩra mathĩna marĩa magomeire bũrũri wa Kenya. Thutha wa igoti rĩa Supreme Court kuona Senator Wetangula na ihĩtia rĩa kũhaka aikia a kura, Senate nĩ yarutire riboti ngathĩti-inĩ ya thirikari na rĩu nĩ rũhonge rwa ithurano na mĩhaka rwetereirwo rũmenya ikinya rĩrĩa rũkuoya. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mauge gũtirĩ kũndũ Wetangula arathiĩ na no egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a Bungoma arĩ ta senator wao. Maugĩte thirikari nĩ kũgeria ĩrageria gũthararia mwena wa mũng'ethanĩro. And I can tell you, the Wetangula one is an exercise in futility. It won't go very far. It will not. Because the court had ruled in Kombo's favor. That court sent us back to Uchaguzi. We went to Bungoma. The people told them, we will not let a court choose somebody for us. Atongoria mathiĩte na mbere na kuga nĩ mekũrũa mbara ya kũgitĩra Wetangula igoti-inĩ na nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere nayo. I can now say there's a strong legal team which is working on that issue, and it'll have a meeting on Monday and engage the Electoral Commission thereafter. Mathiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ kũgeria ĩrageria kũhithĩrĩra mathĩna marĩa bũrũri ũrĩ naguo kwa mũhiano kũhagũka kwa ũtonga wa bũrũri. They must let us address national issues, and the main issues today, the main issue is that they are overeating, they are overstealing, they are overspending, they are overborrowing. We as an opposition, we are going to organize ourselves. We are going to engage Jubilee on issues, and whatever attempts they make in trying to divert the attention of Kenyan people on what is happening in the country at the moment. Kuringana na mwena wa mũng'ethanĩro ona thirikari ĩngĩhagũra Wetangula matikona kura cia andũ a mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Meharĩrĩria maicera rĩa baba mũtheru nĩwe Pope Francis gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na thirikari rĩu nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa ũrĩa maũndũ magakorwo makĩhanĩka hĩndĩ ya icera rĩake. Mwaria wa thingira wa iregi nĩwe Mano wa SCPC augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na mĩtaratara makĩria nĩ gũkorwo ĩkĩhagĩkwo gũtigĩrĩra icera rĩa Pope nĩ rĩakorwo rĩgĩkinyanĩra na wateti nĩ morĩtio makorwo magĩthima mĩario yao nĩguo thayũ ũkorwo ũkĩgacĩra rĩrĩ icera rĩa Pope rĩrakuhĩrĩria. Mandigito wa mohoro nĩwe Maina wa Wairegi arĩ na ũhoro makĩria igũrũ rĩa icera rĩrĩ inene. Citigarĩte thikũ 24 baba mũtheru Pope Francis oke gũkũ bũrũri-inĩ na mĩtaratara ya meharĩria nĩ ĩthiĩte na mbere. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Mano wa Esipisu arauga Pope Francis agakinya Kenya mĩaraho ya tarĩki 25 na kũnyitwo ũgeni kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũtongoria wa kanitha wa Gathoreki gũkũ bũrũri-inĩ John Cardinal Njue na anene angĩ thirikari-inĩ. The Pope will arrive here on the 25th of November, late afternoon. He will be greeted by a Kenyan family,
and received by senior government officials at the airport, including the President. The Archbishop of Nairobi, John Cardinal Njue, as well as a number of other bishops will be at hand. Muthenya wa keri, Pope Francis ni agakorwo agitereba mitha ya muingi cukuru-ini wa University of Nairobi, na muthenya wa muthia uri tariki 27 Pope ni akaria na mbeu njithi kiharo-ini gia mithako gia Kasarani thutha wa kuma kanitha-ini wa St. Joseph mwena wa Kangemi. On the last day of his visit, he will address a youth forum at Kasarani and then visit with the residents of Kangemi to assess the church's work in the community there. Maundu-ini maria Pope atanyitwo kwaririria ni thayo wa bururi, guikarania na kumaniriria o hamwe na ukia. Nake Bishop Alfred Rotich uria wi ruhonge-ini rwa kuhariria icera ria Pope Francis oritie a Kenya na atongoria mahoire icera riu na kwihuka na maundu maria matakenagia Ngai. As we begin the final countdown to the arrival of the Holy Father, we declare a moratorium. 1. We declare and demand an honest ceasefire, an end to the incessant name-calling among our politicians. We call for national prayers and conversion. Let us take this opportunity to seek a new life and a new beginning in our country, our families, and our places of work. Oko icera ria Pope Francis goko bururi-ini ithiete na mbere gukuhiriria thirikari na ruhonge ruria rurahariria icera riri rugite maundu ni mathiete uria kwagiriire gukinya ihinda riri. Pope Francis agakinya goko tariki 25 mweri uyu na guikara thiku ithatu. Riri riri icera riake ria mbere bururi-ini wa Kenya na gicigo kia Africa. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi. Tuthi kuria kaunti ya Murang'a, ti kuria mathina ni kaunti ya Murang'a, ni kuma na gikeno na gemi na nginya andu hiukanire wa Katoliki wa Mugoiri iria amemerekia Inooro TV na nginya Inooro Radio makorirwo makenyitania na etikia kanitha-ini ucio kuhothithia besha ona gucokeria Ngai ngatho ni undu wa TV ino hurani ya Inooro TV gukorwo kihinguro. Amemerekia ni macanjamurire aikaria Mugoiri na njira ya mwanya. Amemerekia a Inooro ni mekurugamirire muikariri giti wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia hamwe na munini wake niwe Gathoni Macharia na makoro magiteithiriria kuhothithia besha na maruta muigana wa shiringi milioni 1. Matongoretio ni murugamiriri munene wa ceceni ya Inooro Radio niwe Esther Macharia. Amemerekia ucio ni mathire kanitha-ini ucio niguo makoro magicokeria Ngai ngatho ni undu wa guciarwo gwa kenge gaka keru koikaine ta Inooro TV. Amemerekia a Inooro aria mekurugamirire muikariri giti wa kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia na munini wake Gathoni wa Macharia ni mateithiriirie kuhothithia besha na maruta muigana wa shiringi milioni 1. Matongoretio ni murugamiriri munene wa ceceni ya Inooro Radio Esther Macharia. Amemerekia acio ni mathire kanitha-ini niguo macokerie Ngai ngatho ni undu wa guciarirwo gakenge niko Inooro TV. Tuciarirwo kana karetwo Inooro TV na turona ni wega tuke tucokie ngatho ni undu wa gukiheo mwana o hau tugakorwo tukinyitanira na chairman witu na vice chair Mr. SK Macharia na Mrs. Purity Gathoni Macharia ario nao marari makorwo hamwe na ithuira ni matutumire na ni twahota guka guku twacokia ngatho na tutinoka moko matheri no twahota kuheana shiringi milioni 1 ha guku na twacoka twaimagario na ni andu a kanitha uyu na ikaria Mugoiri na ni twahota kuruta besha njega. Esther ni athire na mbere kuga ati Inooro TV ni rerorerwo ni andu aingi bururi-ini ni undu wa ibindi cia uguni kuri muingi na mohoro makindiriku. Ni he gukorwo na ibindi nyingi njega cia gukenia andu, cia guthomithia andu na cia kumatara. Koguo Inooro TV no kwanjia na mwana aciarwo ri ambaga ki amba kunywa iria. Aikari a Mugoiri nao ni maugire ni makenetio ni Inooro TV ni undu wa kumemerekia na ruthiomi maraigua. Nturakenirie muno ndu ucio ni horo ucio andu na niguria andu aria mari Murang'a makenere ndu ucio tondu ena
ina programu njega mohoro ma Inoro TV ti moru ni mega na kana gatwaciarirwo kau niko gatukania muno tondu wa kinya TV ni nĩwaigua ngoro yaku yacokwo nĩ thayũ ina mohoro mega muno hau niho turatiuni na tũgũikara hau na andũ othe mathikĩrĩrie hau. Inoro TV nĩ ĩmwe ya ceceni iria ciĩ rungu wa Royal Media Services. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ken wa Kuraya. Atokerekereria megi mathako timu ya Gor Mahia nĩ ehotanĩra ngerenwa ya ligi nene ya bũrũri thutha wa gũkorwo makĩhota Muhoroni Youth na bao 2-0. Bao cia Gor ciakorwo ikĩingĩrio nĩ mũthaki Michael Olunga na Victor Ali Abondo. Gor yarĩkia ligi ya mwaka ũyũ ĩtahũrĩtwo thĩinĩ wa ngucanio oro nĩ ĩmwe. Maumĩrĩra-inĩ mangĩ nĩ atĩ Ulinzi yumire sare ya kĩbũgũ na timu ya Bandari. Sofapaka ona yauma sare ya kĩbũgũ na timu ya Thika United. AFC yakorwo kihoro bao 3-1 ni Tusker na Western Stima yakorwo kihoro ni KCB emwe wa kifogo kana noti. Leo timu cia KCB na Nakuru All Stars yahota gukorwo ikiherio ligi nene thutha gukorwo mari na pointi nini muno makiria. Oniguo maundu mekohanaga kiharo-ini kia Nyayo Stadium kuria Gor Mahia makorwo magithaka na timu ya Muhoroni Youth. Credit, he will be of course having in the back of his mind what else is happening in the AFC Leopards. And that's what he decides to do, and he puts it in the net. It's Ali Hassan Abondo. To a walking pace. This is Olunga trying to look space to shoot from, and he's put it in the net. Oh, Michael Olunga just needs half a chance any time to be able to do his thing. This is as a very wet from Natal, getting the customary shower result for championship coaches. But they might have not just won here against Muhoroni. Lighter than the weight of the LPG gas cylinder. It's lifted by Gor Mahia, the 2015 champions. Now 2013, 2014 and 2015 champions. Nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũtambũrũko wa mohoro mũthenya ũyũ wa mũthĩ tarĩki 1 mweri wa 11 kana Novemba mwaka ũkĩrĩ wa 2015. No ndigũtiga itathomete ndũmĩrĩri cigana ũna harĩ mũndũ wĩ haha. Andũ aingĩ morĩtie ũhoro wĩgiĩ ndereti ũtuma nayo na mũrigitani ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer. Harĩ mũndũ ũroria kana mũrimũ wa cancer nĩ ũgwatanagio na mũrigitani nĩ akorwo agweta ati cancer iri hari mirimu iri itagwatanagio kana neo non communicable diseases. Uguo cancer ndigwatanagio. Hari mundu ungi uroria haha kana matumbu ma mburi na ng'ombe nyama cia nda kana nĩ itaragwo iri hari red meat nyama ndune. Tukorwo tukiuria mũrigitani kiuria kĩu yakorwo agĩtucokeria. Hari ungi wakorwo kiuria haha utiganu wa cancer ya gĩthũri. Ũngĩmenya atĩ utiganu wa cancer ya gĩthũri na cancer ya ndaretwo Mwangi Mũirũrĩ kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Hari ungi uroria kiuria kiha kia bata muno na nĩtũgũkorwo tukigeria gwetha mũrigitani ucio nĩgetha akorwo agĩtucokeria. Aroria kana aiguaga microwaves, machini cia kũhiũhia irio ciĩtagwo microwaves nĩ ikoragwo ikirehe mũrimũ wa cancer. Aroria kana nĩma. Kiu nĩ kiuria kia bata muno nĩtũgũkorwo tukirũmĩrĩra ũhoro ucio nĩgetha tumenye uhoro wa mahari ona nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maumĩrĩra marĩa tũgũkorwo tukiheo nĩ ataramu. Nĩ tũgũkorwo tũkinyia mũtambũrũko witũ wa mohoro ũngĩkorwo na ciũria ingĩ ngũrani kana maoni kana nginya rĩendekithia. Ririkana o rĩngĩ no ũkorwo ũgĩtwara kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩyo 2288 kana nginya kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya social media. Twitter handle itũ nĩ @InoroTV na page itũ ya Facebook nĩ Inoro TV. Nĩngũgũterebaga hwainĩ wa mũthenya wa njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki ngakwendera ũtukũ mwega.